Namba nene ya Kenya marokire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC rĩrĩa marateire nyina nĩguo kũgĩa na mweke wa kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mwerũ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti mũthenya wa ira kweheria watho ũrĩa ũrarũgamĩtie kwĩhĩtithio gwa Prof Kithure Kindiki ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. No ũmwe thutha wa ũngĩ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia bũrũri na thirikari nĩ mambĩrĩria gwĩkinyia ciikaro-inĩ ici arĩ meharĩria-inĩ ma mũthenya ũyũ mũnene ũrĩa ũingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa ũteti wa Kenya. Mwena-inĩ ũngĩ mũthabara wake Kindiki wohire thabarĩ kuma gwake mũciĩ mwena wa Karen werekeire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. No mbere ya kinyĩte KICC agerera nyũmba-inĩ ya Harambĩ kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ mbere ya gũthiĩ magũrũ nginya nyũmba-inĩ ya KICC kũrĩa amũkĩrirwo nĩ maspika mbunge cierĩ ũndũ ũmwe na anene a mbirarũ cia bũrũri. Na ndagĩka nini mbere ya thaa 5 cia rũcinĩ, I, Kithure Kindiki, Profesa Kindiki arĩa mwĩhĩtwa wa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri wothe ũndũ ũmwe na gũthaitĩra gatiba ya bũrũri kũrĩa ehĩtithirio nĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti Winfrida Mokaya na igongona rĩa rũgamĩrĩrwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, noguo akinyithia mũthia wathani wa mĩaka ĩrĩ ya Rigathi Gachagua ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. That I am grateful to Almighty God who orders the steps and the affairs of every human being on earth. I am grateful to you, sir, for the honor you have given me to serve under you. I promise you, before this congregation and before God, that I will not let you down for the privilege you have given me. Kindiki wa ũkũrũ wa mĩaka 52 agwetire kwĩhĩtithio gwake ta kĩonereria kĩiganu atĩ gũtirĩ na gĩthimi kĩa maũndũ marĩa mũndũ wothe angĩkinyanĩria, kuona atĩ nĩ wokinyĩte gĩkĩro kĩa mũnini wa president ona thengia wa gũkorwo umĩte itũũra inini kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. I was born 52 years ago in one of the remotest parts of Kenya. But because Kenya is the land and the homeland of possibilities, today, I, perhaps the most unlikely person, is standing here today because Kenya has made it possible. Kũringana na Kindiki igongona rĩa ũmũthĩ riuma kĩonereria kĩa wĩyathi ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩhete honge itiganĩte cia ũtongoria thirikari-inĩ gũkwehereire president RUTO kũmũteithĩrĩria wĩra na makĩria nĩ arĩ mwathĩkagĩra arĩ itemi-inĩ rĩa kũhingĩria mũingĩ wa Kenya ciĩranĩro iria mamerĩire cio ũthii wa na mbere. I will serve under you and provide you with the assistance and support you require to take this country to the next level. I commit, I will be loyal and faithful. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders, Your Excellency. Profesa Abraham Kithure Kindiki atuĩkĩte wa gatatũ kũiyũkia wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 gũkũ harĩ ndũmĩrĩri yake eranĩire ũnyitanĩri wake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na makĩria akeranĩra gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma KICC, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.